na chairman wa KTD Holdings muthuri ti David Ishoho niwe tunake guku studio na niwe kaga ni gutheria tondu message icio ciuma nyingi muno cia uhoro wa andu kurihwo ati mieri 10 niwe kaga ni gutheria tondu kumwe ni ngere mareritwo ati mekurihwo mieri 10 no boiga ni mwaka mugima mieri 12 turaretia na chairman wa ngere auga kwaraniria gwiciria bodi na gucamania na mekora uhoro ucio no ni mamahitukitie mieri 10 no tweka benefit analysis turane magirire marehebe hicio weke no bodi ne wetu itwa naguo aya he mundu hawe na meciria mega arauga atiriri hi I wish to request chairman meke team marathon tukoragwo na team marathon mahenya machai ini nigetha tugeka ati haya good mundu ucio ngi niwega Kamau ni tondu wa gwita muthuri ucio ti David Ishoho hamwe na mawira macio agweta marutaga matura-ini ni matuthondekagira barabara ciothe iria cigeragira ngari cia gukua macani kuma collection centers uhoro ucio ni teithagiriria nginya urimi wa indo iria ingi ta kahua iria avocados na macadamia wira ni murute wega keep it up uyu aretwo Manyara murimi wa Darugo Tea Factory naguo muthuri gwitwo mwiruri wa Jane ni wa kuria Githunguri turai na Keira aranjira ngugeithie na arauga nionete wira munene uria urutire arimi aitwa macani kuria Kamba na Kagwe Tea Factories haya ni ndirainukite gwitu Kandara na koguo the arimi ni akenu muno matire marihwo wega ta mwaka uyu thengio ni wira mwega KTD irarutire wa kurora macani maitu ni your brother Reverend Teacher Patrick thengio muno tareke utwire itemire ya President Uhuru Kenyatta na Minister Munya hari maundu-ini maya ma macani juge haya tukinyete muno makiria ni thirikari tutukufu togoretio na mugare President Uhuru Kenyatta ni tondu arimi ni makuite ngoro na tondu manyita report na maundu maria mangi uria bururi urathi na mbere urimi rakinyete handu agakua ngoro ni abitie gukonya macani eke undu ungi thirikari hindi ya intervenire ni presidential order aheane president number 2 of 2021 ira ige kugena reform andu aria marare kuria cartels ecio maranyitanite na magoti matura magoti utiri mundu ngira mahutiri ithurano iturite irugamitwo ya kwarira ya kana no ugakora ithurano itirekaga itirahotereka nginya uhoro wa murimi gucagura mundu uria kwiyenda uhoro ucio wa policy iria turabatara gucenjia ciothe tusaporetwo ni thirikari tuge muthamaki na tuteithiririe from all the steps nginya haya tukinyete juge ngatho nyingi muno makiria kwi minister witu CS Peter Munya muthuri ucio ni njamba na wira uria arutite no kayuke muya tondu andu acio ni andu kurare minister maturite nginyona makiaria guku acio the maturite ministry matire mekondo itha maoka makanyitana ka mageka ate ugakora maundu matirathi na mbere no CS Munyoka kuringana na aria tukoretwo tukiaria twaragia mahinda maingi turutite wira uria utari waruteka lekio ndero iga Ngai amurathime na tuthie na mbere na tuhoere nginya president witu na thirikari ino nige hari tukinyetie ne kunyitanira na tucokerie directors cio the tothe directors cio marathurirwo ni directors reform azo makoretwo magika agitation anyonete wendo wao makiria na gukorwo makifuatirira maundu maria turareka ne tuiguane kuri tea cartels there cartels they are part of the system todo cartels yikago imwe ikoragwo cia rutia wira ngene ya andu a methina wa value chain tuge ta macani ni maroraga kiro iria watua gwaku mugunda watuigana ringi ugakora cia tarwa 90 ikomire gathie ikomire cikorera hanjira yo ciokagia kinya factory ni ngerwo mundu ungi
macani wakwa rege mekire ati rege turarora macani twenda kurora thini wa chini ciothe twathi all the way to Mombasa na kuria kuki ndathi wa kuria ndathi Pakistan ukora mena nginya list na thogora ya mekugura na wakiuria tiri ole na mutuire itwe tureka ati turamatua tureka ati rege turaiga tondu moyo no ngia tumarore tukumarora utuira mwaka omwe no ira tukubatara gwika meka iri tatu system ile tugusetire ni guteithia mugithi guthi na mbere nigetha wakwa na predictability uri goka rucio ni akwa na challenge gukuruta wira wa wagirire tureka nyamu itago diversification ya orthodox ni tukora cai ungi itago black CTC ni urengarengagwo na ukabirwo na machini wa kimu uria umaga uri ungi naguo utheragwo na machini gitagwo orthodox muingi wocio ndonyuagwo na iria muno nyuagwo na ukoraje na turagera andu mamenyere na gukuitwo kunyua cai ucio wekiro cioka ukahinguka wekira gikombe-ini ngwiciria woka tweka testing ile wetagwo wa orthodox na njuge cai uria wothe turare naguo thito riu market ni yonekete tuonete market njega na gutire riu cai uratuo odetwo taguo gwe factory cietitio nginya cai wa nginya mweri wa 6 nginya wa December order koguo twina factory turahingurire ngeri 11 twina factory 11 irathondeka cai cio orthodox tugeria kuongerera ingi nigetha tuthi tugikaga diversification nigetha tutige market itota kumengera ndoke njuge undu ungi nitho turateithika tondu tariu andu turacindanaga na muno uhoro wa menderia ya cai ni ya Sri Lanka economy ya Sri Lanka ni ra collapse nginya riu production gutire kinaki koguo tuhota kuingira market icio na andu acio maca macai witu aria mataraunywa matikautiga batingihota gucoka na thutha mbego niguo cai ni uri kaundu kau wa umenyera migundere mwago cai Kenya ni ta ikacigana I'll have to look at the figures tondu ithiete evaluate kuringana na hectares but I can confirm the figure no okay kinode kiuri na njira ngi yariri andu aria magunikaga na cai Kenya ni andu taigana arimi ya macani nyambe njuge migunda itu ngirora taru mwena uyu wa mwena wa tumetaga East of Rift bũrũri wa Gikuyu migunda mingi ungigira migunda over 80% ya migunda itu ikore handitwo macani koguo ni kuga na aria wahanda macani angati kindu gigikuraga wathi kuhanda kindu gigikarega arimi aria othe marateithika ni uhoro wa macani ni arimi 650,000 farmers na ungirora riu economy ya ni undu wa family gukorwo kiria randu ni andu 6.5 million people even population inene ya constitute ando kuona mbeca turaingira economy uguo sector ciothe tungika macani meke uguo airia matare ciao akahwa maka matare ciao uria wendirie ng'ombe na aria mathinjaga matuhe ciao. That is how you grow the economy of the rural economy. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa manufacturing nĩ kuona kaida wa mbeca iria tũrahota kuinject thĩinĩ wa factory na matũũra-inĩ maitũ. Nĩguo thengio. Kamau ũria chairman Icoho kĩrĩa gĩtũmaga maheane mini bonus na macokaga kũdeduct mbeca icio bonus-inĩ. Kĩrĩa twĩkaga nĩ tondũ ũhoro wa bonus okay twamba kũrĩa cia mweri na thutha wa mĩeri 6 koiga atĩ tondu tũreterera kanyamu gagoka mbere no tũnengere mũrĩmi mbeca ciake nĩgetha iria ingĩ ci hakuhĩ nĩgetha tũgĩka mathabu tondũ mathabu mekagwo mũico wa mwaka nĩgetha mũgatara ma cost na mũkahinga mabuku ma mwaka ũcio. Koguo thutha wa mĩeri 6 kuma mweri wa 7 nginya mweri wa December icio tũrĩhaga mweri ũyũ ũngĩ ona ndĩreciria no tũrĩgĩthia na mbere maũndũ-inĩ macio tũgatigĩra mbeca icio nĩ ciahota gũkinyanĩra na tũngĩmũhe ciothe tondũ tũtiramenya mbeca igakorwo cigana nĩguo twĩkaga estimate andũ arũgũra matiaheanire mbeca especially mwena wa Kisii na Nyamira na mwena ũrĩa wa Trans Nzoia no kũngĩ nĩ twaheanire ciringi 5 angĩ 7 6 kũrĩa Embu tũmena predictability njega nĩ mahete kũrĩa ciringi 10 icokaga ikarutithanio nĩ part ya iria iratwĩka ihũthĩkĩte. Okay. Nĩ kugĩte ũhoro wa fertilizer arenda kũmenya tũmũririkanie fertilizer ĩno ĩkanjia kũheanwo rĩ? Fertilizer nĩ yondetwo kwa kuma Russia na kũrĩa ũngĩ kuma bũrũri-inĩ. Fertilizer ya mbere gũkinya mweri wa 8 kĩambĩrĩria andũ magĩthurana koguo by 15th ĩgũkorwo fertilizer gĩkatĩ ĩyo ĩngĩ ĩgũka September ship ya kerĩ na tũreciria oka within 2 weeks tũkoragwo tũkinyĩtie thĩinĩ wa mũgũnda. Atĩrĩ fertilizer yumaga nja wa bũrũri? Fertilizer nyingĩ yumaga wa bũrũri ma tũtikona indo ta icio gũkũ. Ohoro okay kuringana fertilizer gũthondeka ikoragwo na nyamũ iria ithondekaga na tũtikĩrĩ na components icio no tũrarora in the future
tuhataire gũkorwo na kĩganda gĩa gũthondeka fertilizer, gĩgathondeka fertilizer nginya irio ici ingĩ. Gũthondeka factory nĩ goro, cost almost 3 billion. These are some of the requests tũgũkorwo meki kwĩ thirikari iria igũka. Tũthiĩ na mbere gũkorwo na predictability ya prices. Good. He mũndũ rĩrĩ, he mũndũ na haro. Na nĩ wega tũkĩmũcokeria. Kambuni iria ingĩ cimanagwo kũhĩtũkĩra managing agent. Why stick to KTDA when you can have professionals managing at factory level? Kĩũria kĩu ndaroria ũru, tondũ nĩ tuonete factory ingĩ ikĩranwo ingĩ ta Karĩra ingĩ cia private. No gĩtũmi kĩa kũrehe, I think one of the policy ya thĩ thondekio nĩ thirikari ya mbere. Na hingo yokĩte hingo ya Kenyatta. Kuma 1957 nĩguo factory ya mbere twagĩire kũrĩa Ragati. Kuma 60 magĩgĩa na yetagwo Copper Foundation ya mĩmera mĩingĩ. KTDA gĩthondekwo kuma 1960. Agĩkorwo itua rĩa tuirwo rĩega nĩ rĩu, nĩ tondũ KTDA nĩhotete gwĩka kĩndũ gĩtagwo aggregation. Na ndigũkũhitha kawaga kathengwĩre. Factory ĩmwe ĩngĩcomoka kuma gwĩkĩrĩa ndĩngĩhota gũperform ta ũrĩa ĩngĩ perform thĩinĩ wa KTDA. Tondũ andũ mathiĩ na kũrĩa Moi KTDA. KTDA is a blood of quality. KTDA nĩ koragwo na economies of scale ya kũrehe resources together. Okorwo nĩ aruti wĩra mũkagayana sharing ya resources. Okorwo nĩ infrastructure mũragũra ĩmwe mũgeka atĩ. Koguo ũngĩthiĩ wiki ũkagũra okorwo nĩ ICT icio. Ũkwenderio thogora ũmwe na rĩngĩ arĩa maretha wĩka atĩ. Okorwo nĩ ũhoro wa mbeca, okorwo wa financing. Gũtirĩ institution thĩinĩ wa Kenya or in the region ĩngĩhota kũnegotiate mbeca iria ingĩhota kuoneka thĩinĩ wake. Koguo hena economies of scale ũkaga thĩinĩ wake. Na factory icio directors tikofozo mafosagwo nĩ tuo makorwo matuĩte. Some of the factories will collapse if they just left the KTDA. Itenere yetagwo Kenya Tea Development Authority. Ona yetetwo agency na kĩ. Ithiĩte cenjetie. Ona ĩgetagwo Crop Development Authority. Koguo ithiĩte special crop. Koguo ithiĩte icenjetie over time. Na nĩ mũkĩrutĩte wĩra mwega harĩ ũtonga wa bũrũri. Ta ririkania mũrĩmi wĩ kũrĩa Murang'a. Fertilizer ĩno yoka nĩ ya mbia cigana? Fertilizer thogora tũkũgĩa the final figure tũtie tũrarĩkia kĩrĩa no yakutĩtwo yoka na 5,600. Igĩcoka cikũrũkio thĩ na 3 billion cia subsidy. Nĩguo ikũrũkia na ciringi 1,800. Tutie tũragete the final figure tondũ raigo kwa bado ĩrĩa gateit. No nĩ tũrageria gwetha all the support that we can get. By the time it will be delivered, tũkũmenya thogora ũrĩa tũrenda gwetha all the resources ya tũngĩona nĩgetha ũkinyĩre mũrĩmi na thogora ũrĩa gũkorwo wĩthi. Koguo na county government na thirikari ĩno ĩgũka no tũkwaria nao. Tuone kana nĩ megũtuongerera mbeca nĩgetha fertilizer ĩcoke thĩ harĩa mũrĩmi angĩhota. Nderwo kwĩna katero ĩkũrĩa Kanyanya-inĩ Tea Factory. Kanyanya-inĩ rĩ nona haha kilo cia macani gwĩka atĩ kwĩna katero ĩkũu. Nĩguo message ya heroiga. Na he mũndũ ũngĩ nake akandũ nao matirĩ mwĩki wega. Aroiga nĩguo KTDA nĩ ĩgĩthondekaga bara no he rĩmwe maitaga mahiga na magathiĩ. Koguo rĩ mũgũre rora. Maita mahiga bara rĩ mahoka mahihinyĩtwo. Nĩgetha ngari nini ihote kũhĩtũka. Reke tuge wĩra wa ũcio wa kĩrĩa wa gũthondeka bara. Ndũkoragwo wĩra wa KTDA actually. Nĩ wĩra wa county. Actually magĩrĩire moria county government yao nĩ kĩreka. Tondũ andũ acio mahoyaga ite makoiga nĩ megũthondeka mabara. Koguo no nĩ tũraga tũraikara na madirector tũkarora kana tũkoragwo na some plant equipment icio ingĩ tũteithagĩrĩria rĩngĩ gũteithĩrĩria county thĩinĩ wa wĩra ũcio. No idea wĩra ũcio nĩ wa county. Inyo nĩ gũteithĩrĩria. No tũkũria tũtitane nao na national government. Na nĩ ihinda rĩega rĩa ciũria icio kũrĩria nginya arĩa marahoya ite. Nĩguo thengiũ. Rĩu ngwenda uge ũhoro na angĩkorwo harĩ ũndũ tũtakũrĩtie na eroreri akwa no ũkĩũgweta. Ngwenda gũcokia ngatho. Wa mbere njuge mwaka ũrĩ na maritũ maguo ũrakoretwo namo. Na njuge thĩna ũcio wa thoko na kũrĩa nja especially Pakistan kũrĩa makoretwo na fluctuation ya dollar manyuano ya macani maitũ. Kwĩna thĩna wa kwaga dollar thĩinĩ wa economy na nja. Koguo kĩrĩa tũreka KTDA tũkwĩra to do our best gũtigĩrĩra mũrĩmi na hinyĩrĩrĩka mahinda-inĩ maya. Na nĩ tũkũria mũrĩmi athiĩ na mbere tũnyitanĩire ndemere mbeca ciao. Ndoigaga kamweri
inyanya wako wale gatano matikana rora gatano makarora Jumatatu kana wakere kiumia kiu kingi nigetha mbeca ikocie kirwo thini wa bengi ciao ndemere tukuruta wira na ni twacokia ngatho ni undu wa KTDA Holdings na director ali angitunyitanire tukuruta wira na twina mwihoko mwaka ungi ni ukoe mwega ni mwaka wena marito maingi tukuria aria akristo na aria mutuhoera bururi witu nigetha tuhote guthie mathina maria tukoretwo namo mathina ma mothe meku globally na nikio every sector leaders magire marutigana meka kaundu meguteithiriria andu nigetha matikahinyirike mahinda-ini maya nego thank you muno chairman Nderwo ndimucokeria ngatho President Uhuru Kenyatta Minister Peter Munya na chairman wa KTDA ni undu wa ugaruruku ucio wikikite kuria macani-ini na bonus ikongerereka ya mwaka uyu wote wabarikiwe sana. Huyu ni Masi kutoka Gachege Tea Factory. Thank you. Ngatho muno eka tukinyie hau umuthe ndahumuka no ne twikia siasa kidoga cia kwira ajara mali siasa no tiagaga thengio reke riu Njoroge oke nake atwarithia hau hangi ha siasa nie njeta Kamau wa Kang'ethe kindu thuire no mehemehe. Here the culture is barefoot. If you want to work here, you barefoot. If you don't want to barefoot, you can't be part of us. That's the culture. But if you go out of here, it's your choice. The earth has what